ndirakuitwo ni Mr. Mwangi tukiuma Nyandarua. Ndiramwira ciugo irari na ruo muno na araciandika Facebook ine yake. Ndiramwira Mwangi, angikorwo woka githima-ini giki ni unyotokaga, tiga gutinda ukirora kana muikaria wa githima ni ethambite. Fata waku ni mai. Ni ndi mundu ta inyui, and I have my shortcomings and my setbacks. Na thino ndinoyo saitani ari, o nawe withira saitani ari. Tuhitanagiria o kwihia differently. Na ndiracoka ndiroria Mr. Mwangi, no uranguite. Ndiramuria Mr. Mwangi, na ndamuria ciugo icio no rito muno ngoro-ini yakwa, kwa sababu nilikuwa nataka niongee nitoke. Ndamuri Mr. Mwangi, murefire na niendete Ngai na niekaga uria Ngai endete ri, na mundu muhonoku uingatite mutumia wa ndigwa na akamutunya mugunda na akaingata ciana cia muru wa nyina ri, no takona Ngai. Chokeriai ndakuria kiuria, muicire muici urakuhurire ngetari na roya kibeti giaku na thimu ri, na muhonoki urarutire ihu ri, no takona Ngai. Andu a Ngai mwiyuragie iciuria na nimugatiga gutuagira andu aria angi. Wiyurie kiuria kiu niki murainama. Muthuri uyu ni ndiramwaririe ciugo cia goro muno, na ndiramwira Mwangi, ni no njage maundu maingi, no ni njui ni kuri ngoro iriraga utuko na muthenya ni undu wakwa.